Hamaretwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Feithi kuma Mutonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra buroti no nĩ ũndũ ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda. Na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra buroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte buroti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Hata kama ni mkulima wa unalima kuota, lima kitu nzuri ili upate production. Siri ya nyanya ni production. Kana mwena otiganu ekirite igoti riu tutikage mundu gukurora na rito riuru. Tata tigoti ne blazer play Kwa makiria ma miaka 20 Direct Line Insurance makoretwo mari kambuni ya gũkũhe insurance ya kwĩhokwo kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ magĩtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makuona gũthiĩ thabarĩ ciao marĩ agitĩre na gũkinyĩria gatagatĩ ka mweri wa kenda mwaka ũyũ nĩ tũrĩhĩte makiria ma ciringi bilioni 1.5 cirĩ claims gĩkĩ kĩrĩ ta kĩonereria kĩa wĩrutĩri witũ harĩ kũhingia kĩrĩkanĩro gitũ kũrĩ customers aitũ. Nĩguo kwamũkĩra insurance cover yaku ũmũthĩ aranĩria na agent waku ona kana ũcerere rũhonge rwitũ o ruothe rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie na ningĩ no ũhũre thimũ 0711 030 000. Wĩna Direct Line Insurance o mũthenya wĩ mũgitĩre. Kambuni ya Royal Credit ĩrĩa nĩyo ĩkoragwo na shares nyingĩ mũno kwa Direct Line Insurance nĩ mehotorete gũtigĩrĩra atĩ kambuni ya Direct Line nĩ yagacĩra na gũtungatĩra customers ao ũrĩa kwagĩrĩire ĩrĩ ta kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ kũheana insurance harĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Good, thank you muno. Nĩ gũthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV twakorwo na ihinda rĩega mũno rĩa kũheo motaro nĩ Bishop Mwangi Zakayo. Nĩ atũhe ciugo cia goro na cia bata mũno cia ũrĩa tũngĩikarania kũrĩa mĩciĩ-inĩ ndereti ĩrĩa mauma nayo na Njoroge wa Gĩthĩnji. Rĩu reke ngĩgwethere gwa gũikara na gwa gũikara rĩ tũgũkuona kũrĩa kwa Dhahabu Lands Limited tondũ mũciĩ wakagwo tĩri-inĩ wakagwo mũgũnda-inĩ kana kĩaya-inĩ na waigua Dhahabu Lands Limited ũkamenya nĩ kambuni yũĩkaine na ĩhotanĩire hakinya nĩ wendia wa mĩgũnda. Ũyũ nĩ memerekia mũrĩhĩre rũcinĩ twĩna Terry Maina afitha kuma Dhahabu Lands Limited. Good morning Terry Maina. Good morning Mr. Kamau. Kwega mũno rũcinĩ. Nĩ kwega mũno. Karibu sana. Asante. Neguo. Ngenete mũno nĩ gũkuona. It's good to be here again. Ũrĩa kuo wega. Ndio kuo wega. Kuma itigana. Neguo. It's been a good moment na nĩ wega nĩ gũtũnyita ũgeni o rĩngĩ gũkũ kwa Inooro TV. Karibu sana. Asante. 2248 nĩ namba itu SMS mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ terereke ngũrikĩũria itoragia arĩa angĩ. Tereke teri tũkũmenye. Teri wĩũ.
Ni njitagwo Terry Wairimu wa Maina. Wairimu wa Maina ni mwana wa Peter Maina na Helen Nyaguthi Maina na ni mutumia wa Laban Ndirango. Wairimu aciaranĩirwo na andũ aingĩ amwe nĩ ngũgweta tondũ tũkĩrĩ ciana nyingĩ na magaithĩkio kũrĩa marĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua, Patricia Regina Boniface na gũkũ Ruiru gũkũ Nairobi tũkĩte wĩra mwena wa Ruiru na turutaga wĩra na Dhahabu Land Limited. Kambuni ya wĩigithia mĩgũnda-inĩ. Ũguo Terry kwao nĩkũ? Witũ nĩ Nyahururu, Nyandarua to be precise, Nyandarua County. Ũguo ndĩ mũirĩtu wa Nyandarua. Na kĩndũ kĩmwe kĩũkaine na andũ a Nyandarua nĩ atĩ nĩ aruti wĩra mũno na nĩ athaka mũno ta niĩ. Mũno. Nĩ andũ mekĩo mũno. Nĩ andũ maciarĩtwo wega matwa. Ngai atũ nĩ atũhete na nĩngenete nĩ kũrerwo wega. Kairĩtu kĩgakena mĩtugo ndĩrona. Yes, nĩ aciari ũcio Peter Maina na Helen Nyaguthi. And it's always good rĩrĩa ndĩrathiĩ mũciĩ na ngona progress na ngeiguĩra progress also in myself. Ngona nĩ nginyũkĩtie kuma harĩa mũciari anjĩrire. Now you can walk by yourself. Good. Yes. Good. Thank you. Wega na gũciarwo wega. Thank you. Ucio nĩ ũndũ mwega mũno. Thank you. Ũngĩtara atĩa rika rĩrĩ nyinyi? Rika inini your brothers, your sisters arĩa nini ũngĩmera atĩa? Nĩ maũndũ maingĩ mũno ingĩenda kũmera, but I'll just mention a few. Ũndũ wa mbere nĩ gũkwĩra ũkorwo wĩna integrity harĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũreka. Na kĩu nĩ kĩrĩa we ũkoragwo wĩ rĩrĩa mũndũ ũtarakuona. Ũndũ wa kerĩ wĩtĩkĩre gwĩkũria. Nĩ wega nĩ tureretwo na ũgakinyio harĩa ũkinyĩtio, no nĩgetha ũgakorwo ũsecuĩte future ya generations ciaku rĩ, nĩ wega we wĩtĩkĩre ũkorwo wĩna meciria maku ma ũkorwo wĩ sober nĩgetha ũguard generations ciaku. Ũguo ndũgakorwo ũkĩrĩaraha kana ũkorwo ũgĩbuatana na arata na maũndũ maingĩ, ũkorwo wĩna meciria macio marĩrĩ, rũciũ niĩ nĩ ngakorwo ndĩ kĩrorerwo. So be very cautious harĩ kĩrĩa gĩothe ũreka na ũkorwo wĩ responsible mũtũrĩre-inĩ, kwa sababu maisha huku nje sio rahisi. No makũhũre mũno, no ũngĩtĩkĩra kũrũgama na ũrũgame wega no thikĩrĩrie ta kĩrĩa ngũkwĩra ũmũthĩ ũhoro wa kũigithia ta makamũtũrĩre nĩ ũkorwo wĩ mwega na nothing good comes easy. Good. Rĩu reke tũingĩre gwa kũigithia na tambe twĩre Dhahabu Lands Limited nĩ kambuni tatuhe rũgano rwayo, tatuhe ndeto cia Dhahabu Lands Limited nĩ ũndũ wa mũndũ ũraigua ũhoro ũcio na no akĩona njĩkĩrie ta ya dhahabu nĩ ũndũ wanyu. Nĩ ndona nĩ twendete makĩria na tugakwenda nginya makĩria. Thank you so much. Kambuni yanyu ndĩmĩendete mũno. This is mustard, itagwo mustard. Nĩ one of our brand colors. Dhahabu Land Limited nĩ kambuni ya wĩigithia mĩgũnda-inĩ na ti hĩndĩ twambĩrĩria. This is our 8.5 year. Turete miaka 9. Na Dhahabu Land Limited ena urugamiriri. Nyambe ndambũre urugamiriri witũ. Turugamiriro nĩ chairman witagwo Mr. Joseph Chege. Twina MD witũ witagwo Mr. Peter Kamau na nĩ mandũ mageithi ciao. Mwaciamũkĩra nĩ tũgũkena. Ũndũ ũcio ũngĩ twina aruti a wĩra na twina wabici. First headquarters itũ ikoragwo ĩkũrĩa mwena wa Ruiru, kũrĩa Greek Towers, 4th floor. Na tuna wafishi bado mwena wa Thika ni Elika Plaza ĩroanĩte na Safaricom shop kũu tũkoragwo twĩ first floor na tũrĩ Malindi bado ũguo twĩna wafishi nĩ kũmaanisha we are not a briefcase office. Tũkoretwo tũkĩigithia miaka kadhaa, that is almost 9 years na twĩna achievements nyingĩ. One of the major achievements nĩ atĩ gũkorwo twĩna close to 100 complete projects. Complete projects ndĩrari ũhoro wacio nĩ projects irĩkũ? Nĩ projects iria twendeirie mũigithia akaigithia akorwo turĩkĩtie akoya title deed yake na mũnginya nĩ maraikara projects ine icio. We have close to 100 projects iria twambĩrĩirie from scratch, kuma ground breaking tuga clear tukeheria magugu na maundu macio mothe na clients makorwo nginya kumwe nĩ maraikara tha ici, kumwe nĩ mararutĩra wĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ twakorwo twĩna close to 20,000 customers. Ũguo 20,000 customers nĩ andũ makoretwo magĩtũthikĩrĩria haha, makorwo magĩfuata platforms citũ cia Dhahabu Land Limited, makorwo magĩtũcerera wabici, makorwo makĩrifayo nĩ customers angĩ na ona ithuĩ. Ona nĩ ndĩna customers mokĩte including my relatives arĩa mokĩte kũigithia hamwe na ithuĩ. Na tugakorwo twĩna close to 20,000 clients, successful clients. Na to title tukorwo tũkĩneana. First tukĩmũnengera title lead, tumwendagĩria kũndũ turahakikisha nĩ kũndũ kwega. Kũndũ kwega nĩ kũndũ kũrĩkũ? One of the places nĩ kũndũ affordable. Nĩ kũndũ kũrakũra.
ni kundu kwina potential. For example, twakwenderia plot ya 30,000 rucio rwake rwa media plot ya 100 kana 150 kana 300 kana 400,000 ugo ni gukwira kundu ku ni gukurite. Undu ucio ngi wa keri twakwenderia plot we o mundu no akoro that is no possess plot. Ukwira plot ni affordable 30,000 shillings 70,000 shillings ni ukwira o mundu no akoro enake hote na ariho kahora. Undu ucio ngi tugukwenderia tukahakikisha ni tukunengera title deed tondu kiria nyendaga ndagura mugunda ri ni gwenda title deed. Ogwo those are some of the achievements na dikariganiru ndukoragwo twina CSR program. CSR program ni agwika atia ni aguteithiria the less fortunate in the society. Niki ni kuri na andu mangenda no mende kugura migunda no ginya irio cia kuria matiri ginya guthoma matithomete. Ni tukoretwo twina students mathomithetie maka benefit na CSR project tugakora mundu ni athie ginya kambe hari mareka law hari mareka nursing ni hari mema wira ni hari twakeire ni hari programs tuko twina cia go feed street children. Ugo ni maundu maingi tukoragwo twikaina nache magucokia guoko na tukako twina aruti a wira aruti wira mena hinya tanie no ciongi nigetha generation itu rucio ndigakorwo edumaini. Good. Riu tugithie kwa kuria indo ciriri tambe ujire atiriri ukoretwo wedini wa migunda kwa hinda iraya Teremaina. Yes. Nigithomo kire kuhaswa ugitura we uthomete na ndakura ndona we mundu mwithi nike kia kuchiriri migunda-ini wira wa migunda nundu uri kuthomete na Dhahabu Lands Limited na customer oyo ukaga akagura ni tatwire ni kaundu kari koguo gakongoro-ini yaku muno ka migunda. Ohoro wa migunda ri ni maundu maingi makoragwo mengoro-ini yakwa. Just mentioning a few. Ni genaga hari undu wothe ndireka customer satisfaction. Na customer satisfaction niki ni kuga customer oyo ni uma aiganire. For example, mundu ni akoretwo, for example ni hari andu mari displaced. That was one of my customers dabire userve. They very new the Dhahabu Land Limited. Customers yo are displaced dai na kundu wa wikara. No riria okire Dhahabu Land Limited na ga title deed ga 50,000 shillings akiona mugunda na agiakira family yake ona 50 by 100 plot. Ogwo mundu ucio ni ona wikari. Undu ucio ngi wa keri ni ngenaga kuona andu magikura ona ni ngenaga gukura. Riria ndenderia mundu ga plot ga 200,000 ri rucio ndaigwa karedio 500 kana 1 million ri ni njigua ngeiganira tondu ndiramenya mundu uyu haria twanyitana nake ri tiho atigwo ari. So I have seen growth in people. No ndu ucio ngi wa gatatu na ni njiraga andu ni lanete maundu maingi na no wega nawe olan ni wega muno kumenya na gukunja gukoragwo kuhana ati andu ni metigagira kugura mugunda ni tondu wa uko kwina ukora muingi muno ni nyumirite sector ino ya migunda na ngona andu ni makoragwo makihitukira maundu maritu muno ni raigwa ginya andu ni marathinja na magaita na thakame ni tondu wa kindu kiigie tiri ngamenya ni wega wigire kindu giaku no ni wega uko wina due diligence kana gufuatirira wigiririki nigetha kumenya kindu giothe haria ndenda kuigithia kana kindu kiria ndirenda kwigira ni ndafuata procedure yagereire nigetha ndikanarire. So those are some of the things I would say I really pride in. Asante Terry Wairimu Maina. Moja kwa moja mpaka Nanyuki sasa tuone Victory Gardens. Video ya mugunda wa Dhahabu Lands Limited Victory Gardens kuria mwana wa Nanyuki. Teremaina tutaririe uhoro wa Victory Gardens na ujire atiriri tondu ndina mama boga we harajira no nire ngirio muthenya kana Dhahabu Lands no yo yage ngirio yake riu ona tiga ngiri ona cienyiha gukira ngiri twina customers makoretwo makiria faithfully ginya 200 na 300 na tukona customers acio makigia project tutirathutukania o kana o low income kana high income earners twina payment plan nini cira accommodate mundu o wothe ogwo wewe na nini wewe na nyingi ukani kuigira mugunda karibu sana ucio andika message goko ni mwena wa Nanyuki na ni project ire ya mbere ngwaririria thaici project ino ri ni nyendete Nanyuki ni kwa twambiririe na kunona kundu kuria kuhana ndona Segera Mission Hospital ni drona farafara eno ni site visit area turathire ya mbere 2 weeks ago nigetha tuhingure mugunda ucio niona fence ntugwikireire nirona kihingo nitugwikireire Nanyuki ni kundu ti hindi twambiriria ku invest mwena wa Nanyuki na toguo ndambiriria ndakwira ni ndakwira atiriri ni tukenaga riria turona customer nera grow gradually kana nera teithika investment ni citu. Odo mwega wa Nanyuki haria twambiririe kwenderia in the past like 6-7 years Nanyuki twamedagiria plot imwe ngiri 100 that is a 50 by 100 plot
maundu maingĩ magĩũka mũno marĩa matumire na nyuki ikure na mangĩ marĩ okuo. For example, na nyuki is located along the equator. Ũguo rĩrĩa na nyuki rĩkoragwo rĩ perfect. Gũthiĩ na nyuki infrastructure yaku nĩ njega mũno. Tondu kuma ha gũthiĩ na nyuki, you only need like 2.5 hours. Na maundu macio marakorwo me mega niki. Tukienderia atwendagiria ngirigana rimwe ri, gũtirĩ na Keno Marua Road. Thaici Keno Marua Road nĩ yathondekirwo. Ũthii wa na kũu ũgĩtuĩka nĩ mũhũthũ mũno. Hĩndĩ ĩyo twathiaga na even 4 and 5 hours. Thaici tũrathiĩ na 2.5 hours. Nĩ tondu barabara nĩ nyue. Gũtirĩ na congestion na barabara nĩ theru. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ kũndũ ũkoragwo ũkĩgucĩrĩria tourism. Kuragucĩrĩria tourism niki kwina Mount Kenya nĩo kĩrĩma kĩrĩa kĩnene mũno gĩkerĩ kũneneha mũno Africa. Ũguo andũ nĩ maumaga na nja kuma kũndũ ngũrani moka kuona Mount Kenya. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ kwina nyamũ nyingĩ nĩ igua Big 5 ndiũ kana wana gĩciona kama uno ngũtware ũgaciona ndiũ kana wana gĩciona ndana ciona tere no ende kuona rĩngĩ we are at your service free of charge na nyuki kwina conservancies nyingĩ mũno na nyuki nĩ wenda gũthiĩ kuona Big 5 nĩ kwenda gũthiĩ kuona kũndũ ũngĩthiĩ tu relax weherie ga pressure ka job nĩ ndiramenya rĩmwe nĩ igua unogete ukaigua I really need to relax ũgũthiĩ mwena wa na nyuki tondũ matũtũraga wĩra gwetha ta mũtumia ũyũ njira no rucine tena guthie gwetha ni ona wengiriga uhurukaga ri ndako ni we ngogoini uthaici ndakorwo ikarita haho ni wega kuruta wira nini hende ya kuhuruka ya kinyari tugathie na nyuki kwina hoteli nyingi muno na nyuki kundu uguthie uri no nywe no huruke kundu kwega muno na nyuki irio cia kou nĩ irio njega mũno nĩ tondu wake maĩ nĩ maingĩ nĩ ndakwĩra rĩera nĩ rĩega na angĩkorwo kwĩna rĩera rĩega na maĩ nĩ maingĩ na tĩri nĩ mwega rĩ nĩ gũkwĩra wahanda kĩndũ gĩaku kũu rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkagĩa na thĩna mũthimĩte size ke mũrendi atia rĩu size ĩno tũkwendagĩria 50 by 100 plot na 50 by 100 plot kama ũmenya nĩ kĩndũ kĩnene mũno nĩ mũkũndũ raka mũciĩ ũgatigia nginya kwa ngũkũ ũtigie kwa ngũkũ na nginya ka kitchen garden ka kamũgũnda ũngĩhanda vegetables na by the way customers aigere tuthite nao na nyuki ni maguraga itunguru na nyanya muno mwena wa na nyuki uguo nawe ri itokihande gwaku no wige ka greenhouse gwaku no ugure tu air kurima because the environment there ni conducive muno murendi atia 50 by 100 plots ishire tamaka turakwenderia na offer ya 230,000 shillings peke yake magana mere ma 30 magana mere ma 30 kia ya 50 by 100 na ni hamwe na title deed na ni hakuhi na Ereri Center only 20 meters kuma na Nyuki town hakuhi na farafara nene muno ya na Nyuki Rumuruti ni umiwe hakuhi na Daraja Academy neno ni international school hakuhi na Segera Mission Hospital uguo ni gukwira atia nie ingithie ko ure ndikwaga kundu guthie ko thibitari ndikwaga kundu ciana ciakwa ciguthomera ni tondu kwina Ereri primary na Ereri secondary ndikwaga kundu ingithie go train football tondu kwina Samuel Eto's Football Academy we wendete golf ri kuri ona academy ya golf oku kwina sports club iri okuguo uguo ni ukwira ni kundu gukurite tayari ni kundu uguthie na by the way farafara no ya Rumuruti guthie na Nyuki ni imwe ya farafara iria cira consider muno gwikirwo rami ni njigwete horo wayo muno na tuthite na tukonia customer na ukona the progress iri koretwo inayo so winama mbere ya farafara no ya Thika Super Highway thondeketwo ri towns iria ciari hau ajuja na weteithie ri plot ni gere very affordable ginya Kamaki it was very affordable thaici kuona plot hau ni hinya muno na wona plot okuona na mamilioni no kuma farafara ya thondekwo kundu kuu ni gwakurire uguo onawe wigire kamweke gaka utuhurire thimu tukwenderie plot ya 230,000 shillings peke yake naguo namba cia thimu tere namba cia thimu ni cici guguthomera 0707 177 177 shokera 0707 177 177 ni wega muroreri kana 0718 700 900 0718 700 900 ni wega muroreri usave namba icio uciete Dhahabu Lands 0707 177 177 kana 0718 700 900 na to save tu mehuthire urathimo tuthi twako tuna muthenya munene muno by the way twari na muthenya munene muno wa kuhingura mundu ucio in the past 2 weeks na no turashoka kuguo ni ndakwira tukoragwo twina maundu maingi including food programs cia gufeed andu aku uguo
muthenya wa Wednesday this 1st of October tuna muthenya munene muno wa site visit muthenya wa Saturday 4th of October tuna muthenya munene muno wa site visit nduhure thimu mbere ya plot cithirite o book site visit wonio uria kundu kuu kuhana utumirwo ka video tuthie site visit ukeyonere kuria ugutwara family yaku kana kuria ukurima at 230,000 shillings in Laikipia County kundu nawe ukena na by the way no uthie na nginya ndege yes na no uthie na mugithi thank you Terry ni muroreri dona akiuria Victory Gardens imenifurahisha sana Karibu. Imebaki mingi haijabaki mingi no ruwage ukare to ona tungithie tunini omuthe kana rucio negwa kiu nikio gikeno gitu nigetha o mundu egire handu hena Twauma na nyuki ni ithwa cio tukwetwo ni Dhahabu Airline yes yaradi Matu Asili Grove kura mwena wa Matu video yo igithaka Terry wa irimo wa Maina ututaririe Matu na kuori niki kiega Dhahabu yonete kuo Matu ri twikarire tukirigwa atiriri andu aya twendagiriria migunda ni matwiraga atiriri ni tukwenda kundu tukuhiriirie Nairobi na tukiona kundu kuria ukuhiriirie Nairobi na kurakura muno ri ni guku kwa Nzilu guku Matu Ekalakala Road mwena wa Matu Ekalakala Road ni kwega naki Ekalakala yes ni kwega Ekalakala ni wanyita rita riu goko Mature ne hakuhe na it is just 45 minutes kuma Thika town owo tuma goko Nairobi tonyite Thika super highway twakinya Thika tonyite Thika Garissa highway tokinya ginyako ginya Matu to mbere atukinyite Mature ni tukwaba tukinya Thika dana igwa haha mugichambua na tirita rimwe kana maita meri ukauga uhoro wa Thika gutuika smart city gutire muthenya uri watukaitaritie ndeto cia Thika thank you so much ona ni ndiramenya ginya thaici no gutwira no guturirikania ati Thika ni natuika smart city gwatuika smart city ri industrialization ni ukoro ikurite na njira iguru muno ni uko kwina industries nyingi cikuhinguru na tondu Nairobi niko ihurire tutiricoka kuma Thika tuke tuikare Nairobi ri tuguikara ku Kamau tugucoka Matu because it is just 45 minutes kuma Matu town odo cio kuma Thika town odo cio gi wakere ni hakuhe na Thika Garissa highway ira atwika dual carriage watwika dual carriage ri kondu ko ni gucokia value Thika ni gukura value ekwambata gukira Thika road exactly jabe joke haria ha gutwika smart city andu aya maruta wira ri mareikaraga ku mareikaraga Matu andu acio ri eto mari fatara gya kuria na gya kunywa maeriaga kuma ko irio ciao cikuma Matu tondu ko niko kwina migunda iria etigarite very fertile iria tungi marehera irio Matu kwa na ihenya muno irio very very fresh undu cio ngiri ni kundu ungihota guthie Matu no uthie muthenya no uthie utuko because security is perfect by the way tuma haha possibility yako ya guthie Matu iguru muno tondu tuthia hende ciothe customer enda gutwarwo muthi no agutwarwo customer enda gutwarwo rucio no agutwarwo ni tondu wake ni hakuhe muno kuma Nairobi ni hakuhe muno kuma the urban center na nginya guthie ku farafara ni njega muno undu ucio ngi ni kundu kwa affordable na ngeri horo wa affordability dirari horo wa cheap dirauga ohoro wake kindu kingigurika na ni kindu kiega neguo no kigurika ni tondu wake ni a 50 by 100 plot just 1.5 km kuma Rami hakuhe na kwa Nzilu center ugo ni ukwira atia ni ndafatara kindu ndafatara shukari ndafatara shube ndigufatara gucoka Matu town guthie kwa Nzilu center guthie kwa Nzilu kwina dispensary kwina shukuru ugo ni handu ingiikaria wewe da family yako ikare handu hena rega tuthie mwana wa Matu undu ucio ngi ni affordable tondu ni wake ni tondu wake only 250,000 shillings that is $250,000 in $250,000 gukorwo ndina kundu ingiakira ciana ciakwa muci kundu ingitigira ciana ciakwa inheritance makiria mugo ni kundu ingirema ugo no nge an investment makiria ya investment area we nayo Nairobi na ni kundu accessible na ni kundu kwega in a gated community tugacoka tugakwaira farafara ya 9 meters wide road Kamau ati ni ngenda guthie gwakwa gutwara mahiga ndigoka gukuhoya fara by the way ono ngigakwa we neighbor yakwa ni tondu wake ni njigeirwo farafara undu ucio ngi kwina security njega muno atukaiga kiatika ono ngikenda guka 5 years down the line no ukonio ku namba ni 0707 tutishejagia neno 0707 yes 177 177 kana 0718 700 900 mundu renda kwirehe wabici mundu renda kwirehe wabici ri ukuthie ginya Ruiru no wingire Ruiru ndani
waingira Ruiru ndani o hau hareri right opposite building nene muno itagwo Dhahabu Greek Towers twiko 4th floor right opposite Ruiru Mabati o wahetuka reri hau uguo first 4th floor no korwo we mwena wa Thika aria makuhiririe matu mwena wa Thika uguthie nginya Thika wakinya Safaricom shop harerere kana wakinya haria Family Bank erere Faulu Bank erere right opposite hakuina Jordan College hena building nene muno etagwo Elika Plaza kou gutokora first floor wewe kuraihuri no utuhurire thimu kana utu WhatsApp by the way tusava nginya diaspora clients na tukamatwarira nginya title deed tukamatumira map magatutumira mundu wa kuona plot tukamatumira title deed na magakena na makaiganira makagura ria mbere ria keri na nginya maita 10 ni tondu ni makoragwo makaiganira to WhatsApp kana uthie at the Habuland Limited or social media platforms. Good. Na watwira mutwaraga ndo hede ciothe muthenya wothe. Na ni free of charge. Waigwo kire hiyo umenye ko utikwa Habuland Limited. Thafu matigire hiya gutwara mundu. Na no utuhurira thimu tamaka. Na ni uhuthu mwarikia kwenda shamba ri. Mutonye handu ria mundu aria kahutiro. Mundu aria gacoma thafu ko indo. It happens. Ntauria customer service tukoragwo twi nao. Na tukenaga by the way. Ni tukenaga muoka. Yes. Good. Riu ri hena mundu ha wahutia ri. Ajira Kamau. Geithia tere muno. Ni ndageithika. Ni thi mwanake. Na ni ndenda go surprise mom na kumugurira mugunda. Tondu brothers ciake matira makimunyururia na kumurana no mamugere ngero na no mamuigate kou. Ndenda kumweheria kuma giconoko-ini arekwo ni brothers ciake. And I'm determined kugurira mami broti. Karibu sana and we are determined to serve you. Rure, almost the 29th of September. You're in the right place, in the right space. Ogithikiria kiria wage uko ogithikiriria. Ni tondu the Habuland Limited tuoka nigetha tukuhe solution. Da kunyururio ringi. Thegio. Mwanake uyu uri namba yake ya thimu. Andika message wega runya uhe namba yaku wega ndemione. No irigetie na 661. Na agiuka gwa Dhahabu ukarwa mundu namba yake rigetie na 661 ona no atwandikire ka message kana ni ukunengera namba yake nigetha tumugurire na no ndimuongerere kanyamu onani akigura mamu wao broti na kama uma ni ukoragwo wi mwega muno ai ni andu ni Joshua ni wira wakwa ni gutigira rurine roikara wega na andu ni mekate oka mukanjira ni oka na ko muthe ni ngukwira ni oka. Good. Thank you so much. Oh, no, okay. Na by the way, toyo ni tukoretwo twina customers maraguranira nginya birthday presents. Andu ni matigire kuheana mahua kama u. Tuheanaga migunda tha ici. Oka tugo processira. Utuhe details cia kuria ukwenda title yandikwo. Agiko kwenda ko iritwa-ini ria mam. You are allowed. Agiko kwenda ko iritwa-ini riaku. You are still allowed. Surprise people. Good. Ogena kerajira jokerera bei ya Victory Gardens kuria Nanyuki. Bei tu no yo areda. 230,000 shillings peke yake, title inclusive. 0707 177 177. Kuma hau reke tuharuruke no tuthie na ndege no tuthie na mugithi na fara no tuthie na gari personal no tuthie na bathi tuthirete farafara na tuthie tukiriaga tukirugamaga tukaria tondu mundu agithi kuona mugunda ni fata dekoro kiuma ina kindu twathie nginya Malindi tukurugama haturie ndege-ini makiendagirio ndege-ini no tusigurugama kama una atuhegesha o ndege ni mweko emwe twathie Malindi Zani Gardens phase 5. Thank you so much na investors are makoretwo makigithia na Zani 5 na nikuo guku na niguthira kurathira tawirore Malindi wonere gwe guthaka. Malindi is getting quite populated. Ni one among the towns iria cirakura na njira iguru muno na niki kiratuma gukure na njira iguru muno. Ado ni realize kindu mataroi mbere yo. First of it, kwena building irathondekwo nene muno Malindi. Eguko the tallest building in Africa. Iretwo Palm Exotica. Eguko Malindi. Palm Exotica. Yes. Riu tajira we kundu ta Dubai kuria kukoragwo kwena Burj Khalifa. Riu we town-ini yo. Ado kuma na kuria kungi guothe maroka kwirorera building iyo. Magoka ukombora kundu gwa ukoma. Magoka kurutira biashara kuo guo. Oenda kunjira kundu kugutigukura. Undu ucio ngi wa keri. Rera ria Malindi ni rera riega muno.
we ugieka ne heho tari ndia kwira nyumite Nyandarua andu agwitu tugieka na arthritis asthma na nyidigiekaga na aito matigiekaga no ku ni kuri mirimu ni tondu wa uko kwina heho nyingi muno we ukwenda kwehera kundu kwina heho ukatuthie mwena wa Malindi undu ucio ngi wa gatatu ni tondu wa beaches kama the last time twari tuthie na tukirikanira tukikubukira flight uthie beach ni kama undu akuire nguo cia gutubira acha ritariri kama undu kwaga gukua indo icio ni tondu kwina beaches na andu ni mathia ku nigetha ma relax o tugithia na Nyuki no tuguthie mwena wa Malindi na we wathie ku beaches ni o relax ri igithe ndugutiga mbeca ku uguo mbeca icio ciguteithia andu aria me Nairobi makiria kana ciguteithia aria me Malindi ciguteithia Malindi ugakora ni kurakura muno ugakora kwina international tourist turete December Malindi na Mombasa uko kuihurite muno riu were angikorwo wina hoteli ya kwira rutira wira ku uguo ri ni gukura kana ndigukura mukawa ni gukura angikorwo wina Airbnb ni ugukorwo ukihe andu accommodation ri githe ndora ni ugukorwo wi handu hega I am inviting you to the Malindi Zani project Zani phase 5 Zani A located along Salagate bypass ni bypass area inyitithanitie Malindi na Voi ogereire Tsavo National Park ogwo andu othe ma uko magithie Tsavo National Park tondu kuri ona nyamu no mari hitukira migunda-ini itu no uthondeke gachoma joint no uthondeke petrol station no uthondeke mukawa ni hakuhi na Weru Teachers Training College ciana iria ciothe cirathomera Weru ri iungi mathondekera hostels no uko wina income na no urutire biashara ku na waga maundu macio mothe ri wagura mugunda waku ni ugukura in value ni tondu kwina wingi wa andu muthimete migunda atia na migunda no ri tuthimete 50 by 100 plots na by the way ni guthire rathira ino ni ngukwira uke na ihenya tondu 50 by 100 plots ici cia offer we are selling them at 70,000 Kenyan shillings ngirimira kwa mgwaja peke yake ngoro na broti Malindi uko ina plot ina taito na taito hiyo bei ni karibu na bure hiyo ni bure kuna kwa hayo 70,000 shillings ni plot in a freehold title deed no transfer fee ya title is only 25,000 na ugenda ukinyitithania plot urutirwo ga title kamwe that is still allowed kwina aria makunyita tu plot twiri hari aria mena quarters hari aria mena plot kamwe shina title deed imwe so per title 25,000 shillings peke yake 70,000 shillings kama u peke yake ya plot ya 50 by 100,000 shillings 50 by 100 feet ukwa kugura ugeni wa kugura niki nituonete andu ginya meshukuru ni maragura migunda nituonete andu mena income nini muno ni maragura migunda nituonete andu maragura migunda na petty cash ona nituonete andu mena besha nyingi muno makigura migunda no ko wi umwe wao tuhurire thimu umuthi na namba itu tutigucenjia no irere nigetha ono ungikorwo wi hari ori ni ukumi master namba yo ni 0707 177 177 kana 0718 700 900 thank you mono tere maina tutanarikia ri ndenda riu tuhutia guothe ukindire Victory Gardens na Nyukie Asili Grove Matu na Zani Gardens kuria Malindi no rekererie na gutuheo ringi namba ya thimu Victory Gardens kuria na Nyuki mwena wa Equator twina 50 by 100 plots kodo ungirima kodo ungiikara kodo ungiaka thaici 50 by 100 plots 230,000 shillings besha ciothe hamwe na title deed bei bure hiyo si atakaribu na bure undu wa kere twina Machakos County kuria mwena wa Matu na nitwe Machakos ni county ni among counties ile cirakura muno ni ukoshi na maundu maingi maratuma ukoro gukura ogwo no uke wigithie ona we ko beneficiary 50 by 100 plot only 250,000 Kenyan shillings title deed inclusive neno ni asili tu ona yeroete guthira na thegio niwe waigithirie asili 1 undu wa gatatu twina Malindi plots cia 50 by 100 cia 70,000 shillings peke yake okakuo wigithie wigwatire plot ya besha nini muno plot igaukenie twanona andu magura plot cia 30,000 cigakinya ginya 400 ogwo you cannot be an exemption agikonwa atwigwo muthe na Malindi bado we ukwenda warie no ukuona plot ya no ukuona acre that is 8 plots cia 300,000 shillings peke yake 300,000 shillings acre ngima nigetha wike ogwo ri nigetha uge plot ici ri no tuhurire thimu tugutare niko ukuigithia kuringana na budget yaku na preference yaku tuhurire na beno gukunengera 0707 177 177 0707 177 177 kana 0718 700 900 no tusherere wa fishiro iro
no tucerere wabici Thika na site visit ciothe ni free of charge na ici prices ni discounted ni tondu riria ringi uguka wahota gukora ci tofauti kumo ni thengio ni gututhikiriria na ni thengio ni tondu ni ndiramenya ni ukuigithia na ithui. Asante. Kwa mwisho tu second ikomi title ciumaga thutha hinda rigana atia? Title deeds hari iria cina ready titles within 1 month ni uko wina title. Hari iria tukumunegera from 2 to 3 months no ni uko advice wo mbere ya wambiriirie kuigithia. Ni hari ginya ukaga ako ena munyaka within 2 weeks ako ena title deed yake. So as short as 2 weeks, a maximum of 90 days. Asante, thank you muno Terry. Maina wacoka Dhahabu Lands kuria wabici ugethia chairman Joseph Chege muno. I will. Na Peter kama UMD wasalimia sana. Nitawasalimu. Thank you for hosting us. Na tutika umeguko. Na wacoka Nyandarua ri ugethia ciaria cio the Miners. The Miners, Peter Miner and Helen Miner. Asante, thank you. Reka tukinyie hau umwe memerekia murihere nigera tabarira yake muri igere nderitwa ihora na Michael Jenga ndaciria metiari muno gutwarithia na mbere tabarira yake muri njore kwa githejine mathiagire na Bishop Mwangi Zakayo ni tondu wa kuhoerwo nditagwo Kamau Akang'ethe na titaguko kumaguo.